Ũmũthĩ mũini ũrĩa ũĩkaine ta Regina wa Anga nĩwe nĩakorwo agĩtabania igongona mwena wa Nyeri Kieni rĩa kũigĩrĩra mũtharaba kũrĩ kana gake karĩa kahurũkire na ruo rũrĩa nginyanagia na rĩu rũtirĩ rwariganĩra. Regina akorwo agĩkũngũĩra mũthenya ũyũ na andũ akũrũ akiuga acio nĩo mahũthagĩra kana gake mbeca gathondekwo ĩndĩ gagĩcoka gakĩhurũka. Ũmũthĩ ũrĩ ta mũthenya wake wa gũciarwo nĩakorwo agĩtĩkĩra kũhona ngoro na kana gake Ann Sharon Rũgũrũ etĩkĩra kahurũke thayũ. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Nelius nĩacangĩre akauga ati there is no connection between the living and the dead. Kwanza mkufiwe ndio mjue there is connection. No one heals from losing a loved one. We learn to live with the pain. Nake Naplashon Karanja nĩacangĩre akauga we deal with the living ones not dead. Never connect with the dead. Nake Frida Mwende nĩacangĩre akauga we have no connection with the dead. Andũ me wĩra. There is no any connection between the living and the dead. Why go back to the grave? Wakua nĩ wora.